thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai atũtongorie service nĩ ũndũ wa ageni arĩa twĩ nao, na gavana witũ nĩ atũcerire na timu yake, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho mũno. Akristiano mũmenye mũthĩ nĩguo tũraingĩra rĩngĩ ya mũico ya ithurano citũ thĩinĩ wa diocese yothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa atano macio tũrĩka thutha-inĩ, koguo ndũkahĩkĩke tondũ no tũrĩtigwo nĩ tũrĩthurana. Twĩna gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ tũkũrĩa mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ ũndũ gĩthurano kĩu gĩthuragwo arĩa metha ya Mwathani na arĩa mathuranaga no a metha ya Mwathani. Kei tũkĩhoe nĩgetha roho mũtheru wa Ngai agĩtũtongorie maũndũ-inĩ macio mothe, nĩgetha tũkiuma na mũrango ũrĩa ithuothe o ũmwe witũ aigue nĩ aiganĩra na nĩonete ũthiũ wa Mwathani na matanya marĩa enamo nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithuĩ tũrĩ ũũmbi waku, mũthenya wa ũmũthĩ mweri 26 wa Janũari mwaka-inĩ wa 2025, mĩbango-inĩ yaku ya tene mũno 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 Ngai nĩ wamenyete nĩ tũkagomana kĩgongona-inĩ gĩkĩ na thĩinĩ wa ibada ĩno. Ng'ania na ng'ania nĩo twagĩgũcokeria ngatho Mwathani, tondũ wee wĩ Ngai ũtehĩngĩcaga na mĩbango. Twetia roho waku mũtheru anyite mĩgwate meciria maitũ, anyite mĩgwate ngoro citũ, anyite mĩgwate ona mĩrĩ ĩno itũ ĩnogaga na ĩkahũta, nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa twĩ naguo na wĩ mbere itũ. Kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe tũriuma tugĩte nĩ tuonetio rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova arĩa etũkũrĩire matũigota na makumona ũgociro gũcokerera makumona ũgociro ĩrĩa mugata ciaku ciĩmagara ũkamũrũkĩra
ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, na rĩa ikũmi-rĩ, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũtumia kana mũthuri wene, kana ndungata ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩothe gĩake. Tũcokie Mwathani tũtũtĩenda na wandĩke marani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Kei tũhoe na ihoya rĩrĩa mũrĩtwo nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Prayer for the day. Nĩ mũthenya wa kiumia wa itatũ thutha wa Epifani. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, tondũ wa tha ciaku rora ũrĩa wagĩte hinya, na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũrĩa ũtũteithie, na ũtũgitĩre mogwati-inĩ maitũ mothe, ona mbara-inĩ, ona mabata-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mũrega ningĩ marĩtwa makwa nĩ Makĩgirie na ndĩna gacunjĩ nguga. Athamaki ya mbere kamũhari ka 19 kamũhari ka 1 nginya ga 10 gekuga, nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elijah ekĩte, na wa ũrĩa oragĩte anabii othe na rũhiũ. Nake Jezebeli agĩkĩrekereria Elijah mũndũ, akiuga atĩrĩ, ngai ciakwa irothũũra, ona ikirĩrĩrie gũthũũra, ingĩkaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke ta muoyo wa mũndũ o wothe acio rũciũ ihinda o ta rĩrĩ. Nake Elijah ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake, na agĩkinya Birishiba itũũra rĩa Juda, agĩtiga ndungata yake kuo. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia, nake akĩhoera atĩ akue, akiuga atĩrĩ, Jehova, nduta muoyo, nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra baba. Nake agĩgĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ mũraika wa Mwathani akĩmũhutia, akĩĩrwo ũũ, arahũka ũrĩe irio. Nake agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara igũrũ na mbũthũ ya maĩ. Nake agĩkĩrĩa ona akĩnyua, agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ, akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, arahũka ũrĩe irio, nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Nake akĩarahũka, akĩrĩa ona akĩnyua, agĩcoka agĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩte thikũ 40 mũthenya no tu. Nake agĩgĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩetagwo Horebu, nakuo kũu agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara kuo. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra, akĩũrio ũũ, ũreka atĩa gũkũ Elijah?
nake akiuga atĩrĩ, nĩwe iru ndũrĩte ndĩ naguo nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita. Nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku na ikagũithia igongona ciaku thĩ na ikoraga anabii aku othe na hiũ cia njora. Na niĩ o niĩ nyiki no niĩ ndigarĩtie na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ mũkwenda thome ithomo rĩa kerĩ nĩ ũndũ wa mahinda aca. Mwana yake nĩ atĩ Gĩkũyũ accent yake na generation ĩno ndĩrĩ nakĩo. Ona muona nĩ athuri a kanitha no ti gũkũ nĩ guothe. Matigota gũthoma ithomo ta kamwana karitũ. Ngai aroka rathima mũno. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue injili. Tũrũgame na igũrũ tuge iende wapi injili o. Iende wapi injili ya Yesu. Iende wapi injili o. Iende wapi injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana iende mbele. Inachoma injili o, inachoma injili ya Yesu. Inachoma injili o, inachoma injili ya Yesu. Ndio maana Injili ilivyoandikwa na Luka mtakatifu 4 kuanzia 14 hadi 21. Kisha Yesu akarudi mpaka Roho Mtakatifu. Habari zake zikaenea za kando kando. Akaanza kufundisha kuyaja, akamsifu. Yesu akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato alikwenda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, naye akapewa kitabu cha nabii. Akafungua na kukuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuweka huru wanaonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana alipokubalika. Kisha akakifungua kitabu, akamrudishia na akaketi. Watu wote walikuwemo na wakamkasia macho. Ndipo akaanza kwa kuambia, leo andiko hili limeandikwa mkiwa mnasikia. Ale na leide wito ino ndio injili ya kulimwaza mutalafaine wa mokori neonda oire honokio ake honokia noje
inya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea na hinya wothe mũkũ wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ wa Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũrĩa mũrikora Katholiko, na no ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka gwakuo na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ othe, na nĩgetha monage mawĩra manyu mega, nao makumagie ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Kei tũikare kahinda gaka tũrie kwaya magoce Ngai na rwĩmbo.